Mundu ni aroga maundu. There are priorities. Mundu ni many priorities. Akire Christmas. Aiko riu ni Christmas na cia ne no atu promise ne tugathie Mombasa. Uratwagira mbeca ate? My promise ni ndimigite but not this year. Okay, na pesa Wandahuhu. Ni ndiguo na pesa no ndina project. Ndirakurie I need about 300 shillings. 300,000. Okay, na pesa. Niguo ndirauga nyambe ndi turarita kindu ta 200. We mini muno wa ukaga ukundite kindu giako. Ithu tutikenyuaga njohi itu ni bare ungituri twarira twike ati. Riu na mabiacara maingi makwa monekagira kuria ri twina athuri ari angiri. Athuri acio angi nio ciana ciaku. Ungi twaga kuria kuinuka no inuke uri na gikeno. Ndabuga atiriri kuria ni kuthurikagira mbia. Ndaikara haha twambiria kwaria nawe ni guthoreka mbia. Kuma hindi yo yothe kumba January yothe nduri wathondeka mbeca ni bindi kuthondeka. The point is the hotter this week this month. Kana ona this year. Ni mugathie April. Hokire ino etagwo kira Easter. Promise. Kiyo gotagwo atwerie Easter yoka ya thizia watwire ati ugo ni kwa atwite December. Riu ningi Easter giko kitwira December. Wecige December tigakinya. Riu twi December, riu ningi ratwira April. Ni kaundu kagigokire in between. Kaundu kanida. Ni kaundu kariku gakirite your family. Tikwa whatever I'm doing for my family. Ito injui. Kwende besa ndiragithi. Ikire ciake angikoro tutika enjoy. Kuenjoy ni kugate. Ne kuga tari ugo turuga tuthi Mombasa ri. Ithu uturihire ithu tuthi Mombasa. Tugithi na SGR. Mugithi Mombasa ati ona kwanza ndina time. This we tutira kwira uthie, we ndugathie. Ithu turihire na ciana. Nie Kagure riu itikia atiriri mutiguthie ni uguo. Ta hesha yucio kana goko. Kanoka juice, heka juice una kwa kiria. We gasai niko kali ka niko. No horo cio ndugacokerera iki. Tumiaga makorogo atumiaga tutikoragwo twi hamwe ngamumite thiki mundu I understand ani hapa Dari kindu yuri. Wewe tukanda sana. Maundu gutiri hindi mathiraga. We nyosa yuri. Adi kana juka de yuri nditsaye. Chami yake. Ora kenywa kina niguo kuhehete. Ora gutukwa buguti. Ndenda gutengera hau. Tuna mundu ucio hari undu ungiuka even make money ona January ni hau ikiambiriria ri no muthi ni a problem. I love my children, I love my family. Hii no ngerie ukavara
na ukire ciana ti kurega ndarega yambiri gwika yambiri Oh. Nemende mwethe ndakora njokethia ati oh nie ira horo wa kurima ni kwirimaga ni sawa Kagure niki Eko kushinda gani? Shinda gani ya nini? Bwana narusha mguu na uko. Nani yako na shinda? Wewe ama mimi? Taukara de onjere ni inegene ria ndora negenagira. Ndi. Niri. Ni meciria ndĩrarĩ namo. Ndũkoragwo na meciria nĩgetha ũkorwo wĩna meciria hĩndĩ ĩyo. Ngauga atĩrĩrĩ. Arĩa tũkinyĩte rĩ. Tũngĩaga gwĩciria rĩ. Nĩ tũkũra. Mwĩna ũ? Kamĩrĩ ĩno itũ. Gĩthaka gĩkũ tũrĩre. Ngauga atĩrĩrĩ. Ũgakĩrĩkia rũciũ. No horo kwanza wa kũnegenagira ũtukũ ni iyo ikome. Nĩrĩ? Ndanegena atĩa? Ndiũĩ. Oko hihi ngĩkĩrota kana kĩndũ ta kĩu ũguo no ngĩnegene ũguo pe. Thiĩ na mbere. Ndagaka nĩ kaũndũ ndĩcirĩtie. Atikoru. Ngauga atĩrĩrĩ. Niwe. Ndarĩ niĩ. Tũkoretwo nawe mĩaka mĩingĩ. Mĩaka nĩ mĩingĩ. Koguo nĩ tũmenyanĩrĩte. Na gũkinyĩte hau rĩ. Kwĩ maũndũ tũngĩenda tũcie. No teng'era ngĩcia kwĩgucagucia nawe. Gũteithie. No hakinye handũ ingĩka atĩ. Ũngĩka atĩ? Helper. Helper house girl. Nĩ taguo no nĩ rĩrĩ. Taumanũka.
help wa riri taru kiheho giki ri kiheho kana kiheo mbebo teno riu riria twi hari uguo ri korono natina uru ona ne ngugete ne uru 2 are better but 3 are better tara thiri nä nako kä rä a rä u andå mariganä tie å rä wona må tirikanä te nä hagä aga heho akä rä guo ndärauga ndinyitä te ndakå ria atä rä rä å rauga å gä na må tumia å ngä tita må tumia nä tarä rä heropa my heropa aguteithia andeithie tondu ni nemetwo ta hingo kai unjire atiriri aturi heropa na gate ona kari undu munene ndi haha kiria ni tahita turagura hita muthenya kana utuku muno ni utuku rori guo mundu igwa heho muno tuko turi atatu ino ukorwo ndu uria mumbitwo niguo maikaraga ri wendo love your neighbor ugia na neighbor ongi ugukwenda na haha ndi tukorwo twi neighbor atatu good tatiga ngutariria njigwe kana ni ndiranyita urenda mundu ungi atuike heropa wakwa nigetha akorwo ari tahita one twajita no ri agakoma mwena ucio na ninga koma mwena uyu nani etihita turagetha eti Wandahuhu turethera hita one hita si ithuothe niki ona to uguo ni mundu kiuteithia maundu maingi muno na guku mucii kiuria ni atiriri rimwe wiciragia na iniuru kana na ritho karibu no ni ndeciria atiriri ona tiga 4 ekaiyuria ka abathikiririe tigo keke hamuno mutigo muri atatu ri kiriria ngugagere tu wona twekira umwe hau ri na njikire haha na ni ri njete Wandahuhu unge njige ha tuko turi acio tuko turi acio hau githe ndwa ni haiganira wega murume ucio ndumwa mutumia ai urona ku we urona ku atumia ni makomete gitanda kimwe onduaga ki meciria ni makwa onduaga ki we mundu ndakiukaga kuniarega akirega we urarega gwetikira niki ni twetikaniria we uroka na njeri na kimi ni gukuraga nikunjuraga riu hau hangi hau mahega no riu atuika hakwa ni horu uguo niguo kurathi gitanda gitu ni giaki 6x6 turi aiganiru ka andu noti ni kiugurauga haiwezekani hiyo haiwezekani na nimedecide haiwezekani yako itawezekana yangu inawezekana yangu hufanyika si ya kwanza yangu hufanyika wapi wewe ndiye unjui hata inafanyikaga uliwaigwa ku tinda hau kani ndenda ugikwira atiriri ona wewe wina kirusiri njoroge ona ni ndina njoroge ona ndina mabataro ta hau sahi nikoragwo na noki ninda ugo ni gondauga ni no ni twetikaniria ate kimuoke mirioke tuiganirie uguo hau ona igeria atia ino ngoro ndingitikira hau gatiriri ni mucii turenda kunina na tondu tutigokinina ri maundu ni macoke uria marari ni uguo mambo irudi tugire kwa macoke uria marari tondu igwa riu ni kariano acha ni maundu rarehe maundu matari we mau maku mauma mega muno ni solution kucaragia ya inegene ya maundu maingi ya ona in fact ona ni noguo tondu turenda thari tondu atiriri andu ona mari twarikania namo fita mwena ona ita mwena ya thirari na kuingata tukaingata tutigo nayo ni tugitigana hita icio wacha nazo ta dio jaria kana mugikate andu yo kanyamu kanini ugithondekere kwina saiki buthi undete uhiana ikariti ugo nikini
Ni guthukia turathukia mucika ni guthondeka. Ha he muci. We ni urona he muci. We urona ni form na muti. Muci una wenya niki? Muci ndi andu maikara hamwe. Mena ciana, mena andu ta cio. And that is now. Iko guo. Ke horo cio ndi. Noti. Nduri ho. We gutiri tuiguana. Tutinge toria nawe. Na. Ndio ndirakwira atiriri. Ni umakagi ni tondũ niĩ ndĩ mũndũ mwega mũno ni gũtirĩ hĩndĩ mataneti ndirathi niĩ ndĩ mũrĩki ũhoro wa ciana na kĩ by the way niĩ ndĩ mũraithi mũno gũikara na niĩ nĩ njũĩ we na ndanauga we maita marĩa twarĩtie nawe nĩ ngĩonaga tarĩ kwĩringĩrĩria nĩũĩ rĩu rĩ umenya nĩ wona hau ndithirikĩre mũndũ ndire na indo ciakwa niĩ bata wakwa ndĩrenda mũndũ wa kũramata na niĩ ũmenye ndutaga wĩra ta itinga rĩa mũcaina utuko na muthenya ni ona ndirabatara kuruta wira ati kuruta na moko acha ni kurora indo kona ka make sure ni uramanya no menye ni ngoro hana bata mucinga guku ni kurangira indo guku guti nginya ona nyoke ngeingĩra ni bata wakwa ni mundu arute wira riu ri ukwenda mundu ukunjikira ukwenda atia riu atiriri ndirakwira uria ndirenda na ora njuria ndirenda atia sorry athikiriria ndirageria gukwira atiriri video ciakwa ndigucioi uhoro wa ng'ombe uhoro wa mburi na tutitari uhoro wa mburi igana we ni ndikubatara gutindagika atia riu indo icio ndirabatara mundu wa gwika atia mutimia ti mundu mutimia nigetha onake mutimia ucio ri hoini ria hurukite ri no arandungate ni dikari ni wena ndiranyita ugu ni guodereka atia ugu ni gunyendaga no nginyagia hau nginyete ri riu ri ndiramenya kira uretigira na hau hatiri na thina ici ciana tondu ithe nicio ithe wao ri ni hacio nacio naku icio guti mundu ngikuhutia ni ciana iriku icio irio uranjiraga ati ciana ciakwa icio ni uraci tabe ujore horo ithe hana ata tondu kuri ciana ingietikira ciuke ndikaruga no gaithe wao ni ucio aicio ndukarehe gwakwa akoni cia mundu ucio ri ndakuria atiriri ndona atiriri ndiri ndakuhe horo wa baba wao akwina gukucuma ari magiaka ruthingo ruria riu ucio nona ti mundu ngigacoka gwika ati no ru kuria ciana ciakiumite ri mena kwao no ni ukubata kuru ciana ciakiti gutwambaniriria ngikwira haha ni ndi mundu mwega tondu gutiri mataneti gutire CBC ndiragutwara ni tondu ni ngidagiuka na andu magiuka na tuburungo twao au ni hakurehe thina ni ndi mundu ndorete maundu wega muno na ni thengiu ni kunjirira asante sana na ni ndakwacua muriega hi babe hello sasa turiega miss riu atiriri oyo no na ni mwahana na kireru ona ta riu nei oyo nei wa aniko suna ni wangu ati aniko suna ni very soon ndatuka tata wanyu thikiriria hii nikio ndi ngeithia na gitio madamu ngoja no guturaria nawe ono ukoretwo ngieka atia atiki kai mutanyita gura ndiramwira niki ndimuheaga horo na mutiramenya uyu kari mucemanio acha ti mucemanio atiriri na gitio kinene kairetu guku ni gwakwa ati ni kwao this is my property ati your property thikiriria hii na mo thikiriria wega babe oyo no riu nurakibata oyo no we no tondu we haha guti mundu mutimia yakwa itigo koguo ndibatie kunjuria cieke ndukanjuria uyu no yani no niguhigetie riu murethukiria niki na ni the process ni koguo twena uyu twacindana na uyu koguo nigwe cio reka tweka kwenda uko ni ndire wa no uguo ututaka na ngoma kasia haya chukua hiyo kinyangari kaya dukani oya toraga matukaini na kuu yandikite kwenda
Neke gekere torania netake. Nake ndimwire. Toto erake. Nao ningithani na kinyangari kata geke gicucu gia Wana nawe ambe ukire ona we. gicucu gia gicagita giki. Ndoke mondigire. Tondu tukira akoro ithuĩ. Na wirore. Okay. Aiya. Uti mundu ngwenda. Tandora na wirore. Ona gutikire mundu arakenda. Gutikire mundu arakenda. Sakithie. Oyo mbeca ciake mindorete police gitita gicucu gia gicagi. Nĩrarorenda. We ona withero uranjiria na twitie na hwaini uroka wacoka wanjiria uhoro wanyu wajia kurehe mucemanio na atumia niki kiuru na atumia thoguo ndemuka wa thoguo nie aya Mugwika atiriri. kanira aya wekira kana tukuhurukie twe gwaku na no tukuhurukie uratu mix atia ni urenda rugai ndemuka wayo kamoka Nikio watigirwo wewe kana waragire muthuri waku. nake wewe niguo ngororetie Tandora na orore atumia aya unjire muranagia ki. Muthuri wao. Wanu endereta ati toka na wewe Tukuaga cia. Reke marwero airo aitu wana kuria terere toka no akaruta maitho maigana birigori ehera ndenda kuria terere ni aya Tutirathie. waja wega na aya ndathiga gutokoma utwire atiriri mitugana rutete ko tutige iharo by the way haro ne yake mitugana rutete ko tia kujorota we riu we kwanja ni murume oragirwo Ni ni muri agicagi kiriko. Kana kia wewe isagiciga no turete No tuikiaguo. muri akia ndutu. ni murume oragirwo niki Nendo. ni murimu uyu gukanagia na ndoiguaga ura twabatie tuthi tugathimwo no ratukaniria we no njui no ratukaniria we no ratukaniria no ratukaniria toka Tigana na warigia we no na wana utuhenagia niki no tubatie korwa akote na mitwe miega atirire ndimuria atumia tucoke handu hangi otwe nake mwana wake no anjiragira kuhikia uyu ono muno meguo Eni. ono muno meguo Mwarikia munjire. muthuri kumbe ana tondu ena mbuo nduri hakiri we We. yes nduri uyu kiria nakio no mbia no hakiri ndari na mbu Nyona ni amakia. Yani ukaninda bodiru na atumia taya. witikio na we wa wana ona ko ndabudiru na ona wa bata muno teiretu ona bata muno endaga iheti mundu amba kurora riri kiria roya ino ni ngunia ya mura Niĩ nĩ ndathiĩ na ndikwenda Ya mura. ndukanahũrĩre. Na yagire bata keiretu ona muthuri wa na niguo urongarite tiga na nikira mwira andu ngiconoka umagara Ũkaheherera ũkĩrũagĩrwo nĩ atumia taya ta marore na ũndore. Tũtirĩ atworote uguo we tutire atumia ithuĩ Ni ndiramubatara. twe mathuro twe Ndiramubatara. mathuro funje kifo hapa wata umagara tutaki keiretu dumagare joy Si wahitaji Ni mũtikanu. Ai. Ai. Kaba gikare ugu. Kai ko ndugu kwa kai thino ya thukiri ate. ndarageria eh thank you ma Kagure nyina koi ndwirega kwaria uguo haya Waheni. Wongo. bongo ya nini Ucio ti nyina wakwire ka wambiriria ri uri ukiraga na mapressure ugokira na mapressure ukara na mapressure muthenya ri pressure kiroko thita na hwaini kai watuikire dawa kwi muri mwena na Anyway, hatike na thina uria ona kono ndiraoria atiriri tondu kwi gitira atigiri ikwaje nini iko aje chai ndikunyua chai ukai muiguaga nako Wandahuhu turarikanire riu uhoro ni paralelo uhoro wa irio cha ni mundu ni erugire hake riu twembo inanga mundu erugire ucio ungi mundu wenda cai ukerugiga kireke ukerugera wenda kuiga
Wenda kuiga microwave wenda kuiga ndwe wige. Atiri Kagure. Miaka yothe ngorugeire ri iganira. Riu ria twagire ni kwijoya tondu ciana ni riu gutire guku ri. Itu njoe we gata girlfriend na girlfriend. Kwenjoya. Riu niwe wa kwenjoya na. Ndenda kwira atiriri yako nimemaliza na nituraiguithanĩirie na ntuĩkaga nĩguo taiguaga tũrarĩkanĩire o ũndũ ũmwe tu mũndũ akae kivi yake ũnĩronia ũrĩrĩ nĩ ndĩragũrire wakwa mũndũ arare kwake kaĩ twenda gwatũrania nyũmba ĩno maita merĩ nĩguo tũgwĩka twĩ hau thutha wa mĩaka ĩyo yothe twĩ hau tũthiĩ ũkarĩa mburoti. 1 minute. 1 minute. Kagure ndio. Kai, unaona ta. Kai, tani. Wandahuhu. Tuweketa kile. Ukonjora kani ndo wasai. Ndana uko na tumbo le. Unaliwa juu ya chai. Ndenda kwira atiriri nie Tuko nduge cai nie 1 nie nduge cai na wenda kwira atiriri no njoirwo makathinye njo ndakwira witikika na urege maya moko makwa no magonyokire gutire cai ndi kume anda ukapike tanjira atiriri riu bora wa cai ndagukora na kanini kuria na siro na kamere acio matige kome cai endo thio ruti gwa kamere onyo cai kuu konge onyo kire okwenda na ole kire okwenda ndikugwika urwe nitakufanya madhabi ndikugwika urwe ndakwira atiriri Wandahuhu riu ohoro wa gwika uru kana gwika wega kana gwika ki miaka 30 gwaku urona tari undu munini huku ni kwangu tiga ndi hakiri we ini ndarora ndona ndakutha ngutwara thibitari na ni horarora iyo kamenya hii ni aguthe na no kutwara thibitari atenda kwira Wandahuhu iyo ukome umuthe mwari cigana ni mwari 7 wanyita umuthe ni samba gwaku ati umenye atiriri Kagure uguo njitagwo Kagure ni gutire hindi uga kunengera tiga cai uguo irio uri oguo ona tiga oguo riu uhoro wothe weke atia ucio ngindira makatondu ona megutha ndikiri no reke ngwire uhoro wa cai na kana ucio nitu kugutwara gwa cibu urandora gwa cibu gwakwa toku uteguthagira gwake ruce ndukiguthaga kuu kungi ndukiguthaga gwakwa toku wagwe enda Wandahuhu ni ndingĩikara nawe ũrĩ kĩonje uguo nĩ honda kũrera mĩario na ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mimi sikuogopi ona ũngĩrũgama ũguo ta ngũkũ ndakwĩra sikuogopi nĩkĩ ũndũ ndĩrekaigua ta ingĩgũkondora kĩmwe nawe reke ngwĩre niĩ tiga ũguo ũratinda ũgĩka atĩa kana ngunange Abotige. Otire. Acha. Kile tugoka unjurage nie. Mahigasha nie di. Mahigasha. Kagure tu ikiatiriri, please. Weka weapon hapa. Weapon ya nini? Mundu tuige weapon hivi. Tusoke tuike atia. Tuiguane. Tigo bora wako iguana ni na kuiguana kwa turaiguana atiriri. Nie gutire cai ngakubenda gutire undu ngakubenda gutire kindu ngakubenda. No tuike atiriri andu mena kiria. Mena ki? Andu mena akiri. Wena akiri wewe nayo? Acha tuge ata andu. Wewe uga mondo turekanire atiriri. Bas. Utikiri kuhinyaniria. Wewe ndole kindu. Utire kuhinyaniria ndu. Wewe nĩnjikire utire kuhinyaniria. No tuike atiriri. Tugie na duty. Duty yake. Unapika leo, unapika kesho. Umuthi uruge. Na ni ucio ni. Ucio ni we. No ni we urambiririo umuthi. Ambiriria riwe. Akondo kwambiririo ti uhoro wa kwambanirie na gutindikana. Kama huanzi sianzi.
Sawa, tuachane nayo. Wacha niende kazi. Nona wewe ndogetekera ndo wako tuika. Thikiriria ndo wako tuika ati wewe ni wewe ukwambiriria. You cannot. Jero ni wera haha go tukana masa. Wera abatige. Wera ni gwake ruse. Ndiko hiko ndathi wira na. Ndakoria wera ni gwake ruse. Oka. Uko na kuhura yake buteki. Ndatigo gua oka. Kuhura yake buteki. Oka kuja. Nini reko kwe? Kuja. Go dare boxer we. Kuja. Wawe. Urathaka nau. Ni njoika wanyonete utuku wa Wandahuhu. Okay. No ni toiguanira. Sawa. Wewe uthie. No na wewe tikiriria. Teka uguo. Ingira kuigua wi gwake ruse. Kana gwa kamere. Kana kuu kongi. Remwe igego ugakorwo nari. Soka. Ndenda kwira atiriri. Ona mothe ndaigua ati ni kuo ri. Count yourself toothless. Enda. Kohora witie mai Wandahuhu. Nikiathie. Kwanza ngandagwita nyina wao. No na ndirenda gukwira atiriri. Uguo niguo guguthi. Ile kindu ngamuhe.